Muthikiriria na mwiroreri wa Sky Kibo TV ni ndakugeithia muno thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Wi mwega, Merry Christmas. Ni ndoka ringi gukugeithia na gukwira ni ngwendete muno na gukwira riu ningi ni Christmas iria tucerekeagira Jesu Kristo gaturumeka Ngai uria werutire muoyo wake nigetha tukahonoka na tuture muoyo. Ndina ndeto njega na ni ngwenda tuhoe. Baba thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo nitwagucokeria ngatho, nitwagutia muno murithi mwega we oturanagia hamwe na ithwe, we umanitie na ithwe rugendo ruothe rwa kuma January na riu twi December. Nitwagucokeria ngatho na tugakwambararia nie na muthikiriria wakwa, na nitukwenda ukorwo presence yaku iri hamwe na ithwe tugithie kwaraniria ni tondu tukwaria ndeto njega ciaku na nitukwaria ndeto cia Jesu Kristo, our elder brother, na nitwahoya presence yaku Roho Mutheru wa Ngai ikorwo hamwe na ithwe thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetikia amen. Muthikiriria twoka tabarĩra-inĩ ya ukatwaranirie na nĩngwenda gũsanitize ũguo nigetha tukorwo tũgĩthio na mbere na gũtĩa mawatho marĩa magĩrĩire ũhoro-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũhoro wa gũsanitize, it's for ourselves. Kwimenyerera ni wega muno na Ngai agituteithagia na ithuĩ twĩke ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka twĩke guo nĩkĩo nda sanitize tondu ndikihutie gũkũ no njĩke kaũndũ ndĩthũe na nĩ wega kwĩmenyerera. Hama rĩtwa njĩtagwo Grace wa Mwaura na nĩ ndĩrenda gũkũnyita ũgeni tondu nĩ ndĩũkaga na tabarĩra ĩno ya ũkatwaranirie, na being that ũmũthĩ nĩ mũthenya wakwa wa mbere ngwenda tũthiĩ ona ndeto nini muno very quickly ngũririkania atĩ nĩ hĩndĩ tũracerekera gũciarwo kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ akĩrutwo nĩ ithe arĩ mwana wa mũmwe wakorwo aigua wendo ta ũcio nigetha oke atũkuire na ithuĩ tuone muoyo, na nĩwe tũrathiĩ gũcerekea rĩu. It's only a few days to Christmas na leo Christmas ni ngwenda gukuhaririria muno ndeke rita riri na mwaka uyu tucerekere Christmas na njira ya mwanya tukimenyaga na tuhorerete muno thiini wa Ngai tondu tuonete uria Ngai angika na uria angiikara na andu ake. No tumenye atiriri ni tumbite kunene na Ngai na we urathikiriria muthenya wa umuthi na we Ngai akuhete chance ya ukorwo uri muoyo na we urahota gwika maundu maku ukahota kumagara ukahota kuria ukahota gukena ukahota kwaria na andu ukahota nginya socialize. It is not just for granted. Ni Ngai ugwikite maundu mega muno na riu ri ni ngwenda tuthii nawe kiugo-ini kia Ngai ngwire uria Ngai atwikite. Ni njui ni mandiko uwe muno makoragwo Psalms 91 na ndĩrenda gũkũririkania we hau ũkinyĩte na ũrĩa ũreka na harĩa ũikarĩte ndagĩka-inĩ ĩno na mĩbango ĩrĩa ĩrabanga ya gũcerekea Christmas tiga nĩ kũhithwo hithĩtwo we no tũrĩte ũhithĩtwo ndũngĩrĩ ũguo rĩ tũgĩka maũndũ no gĩka budget ya mbeca ciaku no kĩenda gũcokanĩra na andũ anyu na mũkĩhũranĩra thimũ na mũkĩarrange maũndũ mothe. I just want to remind you that it is not by you, it is not by your power, it is not by your money, no nĩ kũhithwo ũhithĩtwo ni hinya weho munene muno uria ngukuonia waini wa muthi. Reka ituthie rimwe kwa rimwe hari buku ya Thaburi. Psalms 91 yaragia ndeto njega muno ikauga atiriri uria verse 1 irauga na nguthoma hau nginya verse 2 uria wothe uikaraga ugitiri-ini wa uria we iguru muno na akamenyererwo ni mwene hinya wothe no ahote kumwira atiri we niwe mugitiri na mumenyereri, we niwe Ngai wakwa uria nie ndihokete. Hallelujah, mwathani arogocwo. Fashion iria nginyendete muno ya gikuyu kiria kingi kiritarizo yuga ati uria hithitwo hitho-ini wono ri iguru muno agutura kigunyi-ini kia mwene hinya. Uria uturaga ahithitwo ohitho-ini wono ri iguru muno agutura kigunyi-ini kia mwene hinya. Do you know what? Uguo niguo wikitwo, uguo niguo uturite wikitwo kuma January magikero kiu giothe February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and now December. You are here. We are seeing the end of the year na rege not we igwe tondu mundu wathe ni wakuriganirwo na ukagia na hinya muno na ukambiriria kuhaririria muno no turenda gucerekea every Christmas tucerekaga mundu umwe very important uria wakuire muoyo wake nake ithe akimuneana ithe akineana kana gake ka mumwe gakwire kirindi kiria we nani ari ithui agiuka agikua kinyaririka ithe nake akihinga maitho akiuga ni ndamuneana nigetha akue. Na what do we do most of the time as we celebrate Christmas? Ni tuthiaga tugeka maundu beyond kana tugeka
opposite no rakwagire no gukorwo gugikwo nie korwo ni nie ndirorio rita riri ndigikuringiriria atire muthikiriria na mwiroreri tuthi handu kanya-ini in our secret places ati ona kono kuhoteka muthenya ucio wa thiguku oigwe ni uguthi keheri-ini wihithe hau hanini uguo onyihe muno na ngoro yaku muno enyihe wire mwathani thengio ni kunginyiria tondu riri gukoretwo na pandemic andu aingi ni mehereirwo ni andu ao angi ni mathiete arata itu aria tuwi muno angi tuthomaga nao kanitha angi ni arata itu ni family friends angi ni families angi ni ciana na manyina maitu na aria matwegie muno na athuri na atimia magatweherera matwegie muno but you my friend my brother Ngai ni akunyitireire na agakohotera gukinyithia hau ukinyitie ndukaigwe tiriri ati niwe hotete besha ihinda-ini riri itiraruta wira githomo gitiraruta wira ugi muingi turaruta wira Ngai ni atuonetie atiriri it is vanity na maundu mothe maria tukoragwo twinamo ithuĩ no kahinda kanini tukoragwo tuhete ndikubucia kwa ritho eke uria ngika ndeciria horo wa pandemic ino ya coronavirus na ngeciria uria reka did spare doctors, it is not sparing presidents, it is not sparing wise people, it is not sparing pastors and bishops, it is not sparing the old and the young. Even a small baby will die today no do a pandemic, you know, but God have sustained you. You are prevailing no do a Ngai we how no do a mwathani we how no do a Jesu Kristo Ngai aroguteithia muno kuririkana na kweigwa na kuhorera ni ndenda gukuguciriria uhoro-ini wa kunyiha na kuhorera na gwicokaniriria ona ukiria thiguku ndukae kwambururuka muno ona mwiri ungiambururuka muno thiini waku deep in yourself meciria-ini maku na ngoro-ini yaku ririkana wega ati we ni gukinyio kinyitio hari mundu hari na hinya ukumenyereire iguru ni hari undu rireka rikite iguru riaku tiwe wiki tondu ti mundu na tiki na ti besha ma andu matigite besha muthamaki akarwara gathie thibitari ndagitari na niwe thondekanaga akarwara agakua weri ungiuga ni wega uriku wikite Ngai ndeke ngwire ni kuhithwo hithitwo uhitho-ini wore uri iguru muno ukahota gukorwo we hau na ukahota gukorwo ukiria na ukinywa na ukahota gukorwo ugithie na ukahota gukorwo ukiruta wira ukahota gukorwo ugikena na family yaku ukahota gukorwo ugithie kuona aciaru aku ukahota gwika your daily duties kana maundu maria wikaga maku ma muthenya ukahota gukira kiroko ukahota gutindogeka maundu maku ukahota kuinuka hwaini uri mwega wainuka ugakora family njega mutimia ugakora muthuri waku no mwega muthuri ugakora mutimia no mwega ugaciana mugakora aciari mwe nacio aciari mugakora ciana ciao muri onacio kanitha tugakora andu aitu turi onao reke ngwire ni kuhitho tuhithitwo uhitho-ini wore uri iguru muno na hindi ono tuhote kuga atiriri ati we niwe mutungatiri na mumenyereri witu ithuĩ no tuhote kugugu ihinda-ini riri no nduretige kuringiriria muno ihinda-ini riri undu uria ungikenia Ngai naguo no kumwira na guconfess we niwe mundungatiri na niwe mumenyereri wakwa na nikio ni nguka hari we nyihite na nikio ngiria na nginywa ngithinja mburi na ngithinja nguku ciakwa na ngigura nguo ciakwa njeru we niwe mundungatiri na we niwe mumenyereri na tiga niwe ndingihota this far. Oh Lord, you are Ebenezer. Nikugie mundu ona ngikorwo tuhoyaga leke Christmas ino we urajigwa we muhonoku no tari muhonoku tondu Ngai akwire ni ithuothe Jesu Kristo akwire mutharabai-ini niwe nani everybody akuire ni undu witu etikira rita riri we urajigwa no rathikiriria Sky Kibo na everybody else na aria muyaine nao mere thio gitambagio horo uyu ati no muhaka rita riri tunyihe muno twaririkana Ngai gutuhitukia kuria tuhitukitie mai-ini mwaki-ini ruhuho-ini agatumenyera muiyuro wa mai mwaki wakanite muno huho ikihurutana cia iundu na maundu Ngai agoka agatuhitukia uguo na ithuĩ ni ithuaya riu tureyona ni ndaigua kunyiha muno na ni ndenda tunyihe nawe ni ndirenda Christmas ino ndaguthaitha muno uri ogwaku kuria ukorwo ri to ti most necessary tucemanie kanitha no kureme ni undu wa situation uri hana no ni ngwenda we muthuri era family yaku rita riri ona ni riri ngi ni tukiria muno tukanywa muno but this time take an hour, take a minute, take
30 minutes, take a whole day. Okuringana na uria ngĩigua kĩhotithio nĩ Ngai. Ndugetikire Christmas yeno mũthenya wa Christmas. Ũhĩtũke ũtathiĩte handũ kera Ngai. Niwe mwathani nĩguo kwa gwaku kũhũthĩkĩte. Nĩkĩo ngoretwo ndĩ ha ndagũthaitha ũririkane ũguo. Tondũ nĩ ũndũ mwega mũno kũririkana atĩ nĩ kũhithwo tũhithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Na nĩ twĩhithĩte kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya nĩkĩo tũhotete gũkinya haha. Niĩ Grace ndagũthaitha mũno tondũ nĩ ndĩraigua ũguo, ndarora family yakwa, ndarora mũthuri wakwa, ndarora arata akwa, ndarora arĩa tũkoragwo nao atĩ marĩ oho, angĩ nĩ marwarĩte na makahona, angĩ makahĩtũkĩra na makarutwo hau. Ngera Ngai thengiũ, na nĩ ngwenda tuge ũguo hamwe tũnyihĩte mũno. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwĩnyihia as we celebrate Christmas. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũnyiha mũno. Reke Jesu Kristo aikarĩte harĩ ũguo guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai, na tondũ nĩ mabiũ muoyo na ndacenjetie narĩ o ũrĩa arĩ na wega wake na wendo wake. Reke one mũndũ ũrarika ũguo, reke one mũndũ ũra acknowledge atĩ nĩ waguĩrĩire we Kristo, atĩ nĩ twĩkaga maũndũ beyond na tũgathiĩ tũgeka opposite. Christmas yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ ya kwĩnyihia, gũcokia ngatho, ona kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, tondũ we hĩndĩ wakuaga ti gĩkeno kĩarĩho, no nĩ atĩrĩrĩ agĩkuire nĩgetha tũkenage. Na nĩtondũ tũkenaga rĩrĩ tũkĩrenda tũkĩnyue. No, let us not forget ati ni Christmas ya mundu wakuire nigetha niĩ ngona muoyo, niĩ ngona muoyo, ngathiĩ igũrũ na ngatũra muoyo ndũrenda ninaga hosana, hallelujah, ni ũndũ wake. We celebrate you, Jesus Christ. Wherever you are, Jesus Christ, seated at the throne of mercies, we celebrate you together with my viewer. We celebrate you, Jesus. Nitwakwambararia na nitwagutia muno, nitwakonfess we niwe Ngai na niwe tũraga tũrĩa tũramuthikĩrĩria gũgũtigana maũndũ macio o mate nyiha ria no nyue, tondũ ũguo nĩ kwende kwa Ngai na nĩkĩo tũrathimĩte. No ndukae kũriganĩrwo atĩ nĩ kũhithwo tũhithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, na nĩkĩo tũtũrĩte kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya atũmenyereire na gatwĩka wega. Merry Christmas. Tukĩrĩa Christmas wĩharĩrie mũno. Ũndũ ũrĩa ngũkũririkania nĩ atĩ tondũ nĩtwambĩrĩria tabarĩra ĩno na nĩtũrĩũkaga na ndĩgũikagĩria flyer nĩ ũrĩonaga na ndĩkwĩraga mahinda marĩa tũrĩũkaga, tondũ nĩtũrĩũkaga. Ndũkariganagĩrwo nĩ gũthiĩ hau ũgasubscribe to Sky Kibo TV. Subscribe, follow, like, share, na nigetha tuhote gutwarithania. No ukurathimwo undu uri ungĩnjĩka mwega muno no ngĩndathima naguo Christmas ĩno no ku like Sky Kibo, go share na ku follow, and you'll be a blessing to me and Sky Kibo TV. Hallelujah. God bless you. Amen.